Morito mariko tuganite namo ugithura thukuru ya senior secondary ni morito mariko we wita muciari uratuganite namo ugithura thukuru ya senior secondary. Na Pastor Mukundi urauga kuma Karangatha Kinangofu kaunti ya Nyandarua urauga morito ni maige maria ithue aciari tucemanitie namo mara mbeca cia project mara mbeca cia igeranio mara tuteithie arimu guthomithia ciana twi mucie kwaria ma gutire muciari uramenya niki kiracagurwo riu no muciari etereire o uria akerwo. Aya macio ni mawoni maku Pastor Mukundi, thengio ni kwaraniria na ithue. Kim Alfred urauga CBE defies everything competency. Even now I am sure things will change by next week. Competency where foundations are on quick sand must be wrecked by even the lightest breeze. Thengio muno makiria hakuhi ndirumero rime Waithera kuma kaunti ya Naikuru urauga kindu kimwe kiria turatungana nakio ni kwaga uhoro kimurutio wigie uria tuguthura subject iria mwana egukorwo agithoma. Thengio. Joseph kuma kaunti ya Nyeri urauga kuri na unyihu wa thukuru iria iraheana mathomo maria mwana arenda gwika guku gwitu. Nyingi ciacio ire STEM na mwana wakwa arenda gwika maundu megie biashara. Thengio muno makiria. John Nanyuki urauga thirikari ireciria aciari ni maranyita kiria kirathie na mbere undu uria ukwenda utaririo wega mbere ya ciana guthura subjects. Thengio muno makiria. Elizabeth kuma ni ati urauga aciari mareka uria kurerwo no ti tondu wa gutaukirwo ni undu onomwe wigie CBC. Thengio muno makiria Elizabeth ni undu wa kiuria gitu agenito kihoka ni murakinyita uria wothe aciari aya marakiuria wegemainie na aruto gukorwo magithura subject. Na kiuria nguritio tondu no turakuria mwiroreri ungikona kiuria giothe kigemainie na ndereti ya muthenya wa umuthi na no ukorwo ugituria. Nguthomere kiuria one Winifred Mugai ari mwena wa Kairi ari North Gatundu North urauga it was a headache choosing school. Ungikona thukuru iria ira match na pathway ni ugucaragia ona and then the schools are too far. Taruwe Gatundu North na riu agithura thukuru ta Meru, Kisumu, Busia ona kugu karemwo ugutwara mwana atia. Kiuria giake ria rori atiriri ile shule umechagua ndio mtoto ataenda na hakuna kubadilisha. Mundu no acenjie ona thukuru iria mutwarite murutwo kana muciari athurire mwana wake kana mwana agithurite thukuru icio. Kiuria kingi mujitikirie njurie angikorwo if my child fails an intake in the 12 schools I chose, what will I do? Kiuria gia gatatu arori atiriri if my child ameitwa maybe Kisumu na staki huko nitafanya aje? Mwaro kuriwe Kimani wa Ngũnjiri tucokerio ciuria ici. Na thengio muno mwiroreri wa Kameme TV no korwo githina mbere na gukiruta muhwa waku kana mawoni maku no ngikorwo na kiuria no tugukorwo tukiuria nigetha ukorwo githererio thiini wa tafarire no. Kimani wa Ngũnjiri. Ngatho muno gathoni wa Ng'ang'a na tunyitithanie uhoro ucio na miario twinayo ya aciari niguo njoke negere ataramu akwa kanyaga gukorwo magicokia imwe cia ciuria icio. Hena miario twinayo ya amwe aciari aria mariti uhoro wigie morito maria magereire niguo tucokie ciuria icio hamwe. The first preference is for the learner to choose where they want to go to school, and we have a system which is able to select. We are saying for cluster 1 schools we have 205 schools. These schools Eone miario ya PS Bitok na ni mutukanio wa bica ni tugukorwo tukiamukira miario ya aciari ihinda ritari kunene. Jitikiriai ataramu akwa tondu twi haha niguo tugerie kugia na utheri wa maundu maya. Twambe tucokie ciuria ici na ngumuhe mundu ndagika imwe bwana Elijah ni tugucoka hariwe uhoro wigie mutaratara uria tuma naguo. No jitikiria twambiririo hariwe
tondu hihi ni ugekoretwo giteithiriria aciari. Kiuria kia mbere hihi kiria kironekana kuyumiria haha ni uhoro wigie thukuru gukorwo cie nini na kothi iria rege murutwo arabatara gukorwo agicagura kana thukuru iria ciraheana kothi iria murutwo arenda cigakorwo cie nini. Maundu macio ni mucemanitie namo? Maundu macio tucemanitie namo Bwana Kimani riria turacagura pathway oguo tukugwetete, na ni njugire o pathway uracagura combination ithatu, na combination icio ithatu o combination ina thukuru 4. Pathway na combination ithatu na combination ina thukuru 4, na koguo toguo ucio wauga waria kiuria kiu. Macio ni mathina maria tukoretwo tugicemania namo, tondu wacagura cluster 1 ugathie cluster 2, wathie cluster 3 na cluster 4 ukaga cukuru. Ndenda kuga atia okorwo mwana aracaguraga aviation, iyo nio pathway iria iyo nio combination iyo kana pathway agereire ya STEM. Cluster 1 cukuru ni ironeka, tondu cluster 1 ni iria haria kabere iretagwo national school. Cluster 2 cia guthomithia riu aviation kwa muhiano, kwa thomithia aviation, koguo facility ciao ni njega. Cluster 2 ni iria turetaga extra county hau mbere, icio ingi ti county school na sub county, na koguo wathie gucagura riu combination ya thukuru ya 4 ya gata cluster 3 na 4 na ni thukuru ya cikuria mashinani, ukaga thukuru iraheana combination iyo, na koguo macio ni mathina maria turagerera. Na nikio no githie gugicagura ugakora tondu he marangi maroimira, mwana uria watuika successful ugicagura mathukuru ukona rangi wa green na mwana ucio ugasubmit. Alright. Wathie ningi na niguo gwendaga kuga, wathie ningi riu hau niho turakora kwina rangi uroka ugatugitira hinya. Rangi ucio ni wa red uroka tondu mwana ucio ndungihota gusubmit tondu cluster 3 na cluster 4 ni yaga kuringana na pathway iria arenda. Alright. Na muico no gwete rangi wa ucio ngiohiana ta wa yellow. Riria toguo mwaria wigire mathina maria turagerera nundu wa mitambo na andu gukorwo mahinda maya ni marahuthira mitambo, ukagia no nyihu wa hinya wa mitambo, na koguo in the process mitambo ni rakwama. Riu wakwama riria ugoka gukwamura ugakora rangi ucio ri hau kuga nduri urarikia thabari ya gucagura na gucagurira mwana ucio pathway. Alright, lekethi kwe professor na professor ndenda utucokerie kiuria giki kiorio kigimainie na wa mbere gukorwo gutari na uhoro wa kuigana, na hihi ndikiwe kana ni umenyete kana kwina experience te yoguo uhoro gukorwo utari kwa kuigana kana thirikari ni ikite kuigana gukorwo ikiheana uhoro. Na njoke ngunyitithanirie na kiuria ki haha uguo ati thukuru ni cirakorwo cie kunene muno, thukuru iria ringi murutwo arenda gucagura igakorwo ringi ikunene, kaundu kau ndio okuga atia na gabatie gutangikirwo atia? No wega muno, no tuone kuringana na uria aciari maria thaici na matuma ndumiriri ciao ni kwagite uhoro kimurutio uria ugutongoria aciari guteithia ciana ciao gucagura. Na nikio ndiroria cukuru ici makiria ma 5,000 citaonwo na arutwo ri aria maracaguraga cukuru 1,000,000 na makiria mathiete cukuru ici ingi nini. Aca ni kuonania aciari matiramenya otoria ngugite maundu mamwe maraumire wiki 2 thiru ciumia 2 thiru na matirekitie kumenya. Na koguo thirikari ni bataire kumenyithia aciari ona gutuma andu icagi-ini
kumamenyithia uria kubataire gwikwo ona street-ini ona macukuru to cukuru ni iragithi na mbere ni kwabataire uria twikaga hindi ya elections andu mathio kundu mamenyithia aciari na nigetha gwakorwo he kiuria makamonia koguo no njuge o toria mwandiki mukaru ni augire wega na etikira nima no tubataire guthi na mbere na kwaria ni kumenya uria kubataire gwikwo wakeri cukuru ni iraihireirie ta ungirora kundu kuingi cukuru ina cluster 1 ri icio 200 cierwo ri ni nini muno thiini wa Kenya ni kuri kundu gwikunene muno na cukuru ya cluster 1 na riu tondu cluster 1 kuringana na mubango ni marioyaga ona andu a day no marioyagwo kuma 5 kilometers radius kana we kilomita 5 na koguo uria tari hakuhe na hau otoria twerwo haha mundu ucio mwana ucio ndangicagura tondu ndari kilomita icio 5 na haria green ni aremaga kana ndangioywo kuu koguo cukuru ni ndaihiriru muno na nituramenya itumi ni undu korwo cukuru ciothe ni ciraharirio nigetha gukorwo na iria i hakuhi ina cluster iria mwana arenda koguo kuraihiriria gwa cukuru ni thina umwe ni kwaga maundu maria mabataire gukorwo me kuu ati no mahote kuoya gwakorwo ni STEM ona gwakorwo ni to STEM yothe tondu STEM ni ndimwirire ukithi hau wone ta cia pure science ni nyingi muno na koguo muno iraraiha tondu cukuru itire na indo cia guthomithia reke njurie professor atiriri ukiuga horo wigie kuraihiriria tuge kwa muhiano mundu aikaraga riu na murutwo wake agaikaraga itura rina na ni ndaigua gwetwo horo wigie kilomita 5 gucoke kugie na bata ringi wa guthamira kundu kungi uraihu ucio ni urathingatwo uraihu ucio nimo maundu maria marauga ni mekwaria ni gwaritie na munene umwe muno wa githomo na ndamuria kiuria kiu ati ona mwana angihota guthie mwaka wa mbere na wa keri one no afatara gucenjia ri tondu ta university ni gukaga andu moete ona wakorwo ni medicine akauga ni ndona wira wa thibitari tiguo akwa reke njenjie koguo undu ucio niguo maugire ati mekuoya case by case o mwana uria ena ubatari wake no riu thina ni ati angitwarwo kwa gikorwo cukuru yo wengi ni njiuru tondu riu marauga kilomita 5 nigetha muciari ahote kumutwara kana kumurihira no angikorwo riwe makiria mahau ndangiona koguo kuraihiriria gwa cukuru iria irendekana niko kwina thina uria munene muno tondu ni ui Kenya ciana nyingi aciari macitindikaga cieke STEM kana mekelo nyamu maundu maria mena market tondu kuri maundu mangi market itari nene mundu angi mwana angi kalo no ambiriria law firm na ambiriria wira wake ungika nursing kana medicine kana engineering kana architecture no hote kuhingura na aciari mararora hau tondu iyo niyo thini wa career guidance twiraga andu the risk factors of the choice you make tondu no hakorwo ni ugwati uri kwi hau alright ni ngatho muno njitikiria madam Muthoni twambe tuoe miario yo ni ndiramenyithio riu tiari twambe tuoe miario yo ya a Kenya tucokererie tukeigue kiuria ni kihana ate ni iguru muno no twende hagerie gukonyorotho na njira njega tondu hena confusion igututera time tugikondu ucio tondu uruchu apathiwe ti uhoro urereka na njira njega ciana ici ri tuguciteithia teithio angiko tutikibundithitio tutie turamenyithio ria subject ici irathie
nigetha tuhote guteithia ciana. Niguona tari wega ministry ino ya githomo ingioya mweke kwamba guthomithia ciari wega muno niki kirathi na mbere nigetha mahote guteithiriria ciana ikioya subjects niguo matikae guthie gutunduma mathie stage iyo engi tondu oire subject ire etagiriire iria tari no hoti wayo. Undu wothe wa kuguthukirwo ndukoragwo wi mwega. Undu wothe wa gwika atia wa kuguthukirwo na ti wega tugekaga tu maundu twa kuguthukira tondu tu turehaga failure. Uguo nie kire ngiuga ri ni haheo time he haririo wega nigetha hagie na njira tondu handiona hena undu ngitiga o njira ya muthemba ucio. One thing is very expensive kuthomithia mwana ucio JSS kendo gya keri gutina structures kogwa aciari mingi marambindi matware private schools which is very expensive. Tongirora ciana ira ciekuo ithiete ciauma grade 9 ira ikuthie mathukuru tuge ne ciana ira ikuthie mathukuru ni ciana cia andu merambia kana andu aratongu no athini ciana ciao cietura nyumba na twarora arimu tura tuivenwa ni thirikari arimu nimekwethwo ekenda thukuru ikona na arimu makuigana no twarora tukona ni maweni tondu twatwenarua aciari arimu gutire na ciana ni nyingi na thukuru ndaraca gutire ti njage itire ciakwa. Acio ni amwe a aciari eroreri aitu na a Kenya aria marakiheana meciria mao makigimainie na mutaratara uyu mugima wa gucagura kindu kiria gitwo pathways. Maundu mere meyumiria hau Madam Muthoni na no nyende kuigua uria hihi meciria maku mangihana. Wa mbere ni uhoro wigie aciari maguteithio atia na wakeri kwagia na riandikithia ria kuongererwo time but ngori atiriri kuringana na mutaratara uria wabangitwo ri kwari na ihinda riu kana kwari na undu ati no kugie na adjustment ya time. Ni wega ni undu wa kiuria kiu kimani na muciari ucio woria kiuria kiu na ni igo horo wa andu maheo kahinda riu kwenda kuga mugithi ni umite station na tondu mugithi ni umite station ri ku ni kuga atiriri already riu turaria ciana ni irathurire kana process no irathi na mbere ya gucagura pathway ciao tuthigota gucokorwo na thutha ni kwamba kurora u hara tukinyite ri mathina maria mari ho tungihota atia kumathondeka kuma ru guthii na mbere. Wa mbere ni kuri undu father oigire undu wa bata muno uhoro wa aciari gwiko kindu gitagwo civic education. Ria tuikia kura ri moka nginya icagi-ini uthomithia andu aciari mahinda-ini matigete kaia tukinyite Januari ri ni kwa unuko kwina civic education nigetha muciari aelewe wega niki kirathi na mbere tondu ona turari ha ni kuri muciari toy pathway ni kuga atia na pathway cio ona wa mura ni kuri pathway ya sports ya rori atri no mubira muri huraga ndari araelewa na wa keri ri ona muciari u kwina kindu gigwitwo kwina guoya hari muciari gitumire giki ni gitumi kiriku giatumite tugie na day school ni muoroto uri kwatumite tugie na day school nigetha ihote kuoya ciana citu iria itena hinya muingi wa guthie national school na twina andu mathomeire day schools icio na magatuika andu abata thiini wa bururi uyu witu. Riu muciari aigua ati mwana ni agucagura cukuru atwaro cukuru iri ya cluster 1 kana cukuru ikarihwo mbeca nyingi gukira iria angihota kuriha ri itondu gitumi kia kwamba gwaka day school yari ki ni kurehe githomo hakuhi na andu aria mangihota gwika atia haria mwana angihota guthomera. Koguo ona guo ucio no muingi muno hari aciari tondu wa riri CBC ino ri ikiri free gito igakirihirwo mwana ucio thi national school fees ya national school tondu ni tui ithuothe ni tui ati fees ya national school ti undu mwe na ya county school ti undu mwe na ya sub county school itihana-ini. Ngona haha ni harabatara githomo kingi nigetha muciari ri amenye atiri mwana wakwa agikioywo cluster 1 ri na ni ngire ndi agithomere sub county ri guteithika atia nigetha mwana ucio akihota guthoma tondu ndigenda thi sub county ni tondu wa kwenda ni haria hinya wakwa kinyite ni kuonire cia conversation hiyo ni aguo guthi na mbere na makiria thirikari i roll out civic education haria ciari. Wa keri arutani aria mari ku marathomithia ru mahinda-ini maya marathomithia grade secondary school tondu niyo academic senior school niguo turamita senior school arutani aya ri
nĩ maharĩrĩkĩire gũthiĩ gũthomithia grade ĩyo January ya 2026. Kwĩna mũbango wĩkĩrĩtwo nĩ thirikari wa arutani aya marathomithia secondary arĩa marĩkuo kwa ihinda-inĩ rĩrĩ na marathomithia special education nĩ magũthiĩ gwĩkwo kĩndũ twĩtaga retooling. Mwarimũ nĩ mũthomithie no nĩ agũthiĩ kuongererwo ujuzi ũngĩ kuma mweri 28 July nĩ kiumia kĩrĩa kĩngĩ nginya August. August 15. Kahinda kau nĩ kaiganu ka mwarimũ ũcio kũharĩrĩrio tondũ arutani aya makĩrĩ secondary rĩ arĩa twĩnao othe rĩ na cukuru ciothe cia secondary nĩ igakĩoya grade 10 rĩ kwĩna ihinda rĩiganu gatagatĩ ka rĩu na December ndĩmĩte December tondũ January nĩguo ciana igagĩthiĩ cukuru. Kwĩna ihinda rĩiganu rĩa kuongerera arutani aya ujuzi. Wa mbere gĩthomo gĩkĩ maratwarwo gĩtagwo retooling nĩ face to face. Face to face nĩ kũmina atĩrĩrĩ ũrĩa ũrathomithia mwarimũ ũyũ maũndũ maya mageni rĩ maronana haha kwa haha na ũndũ ũcio ũrekĩrwo in the 47 counties. Arutani acio nĩ makũhota gatagatĩ ka rĩu na December rĩ kwĩna resources njiganu cia gũthomithia arutani aya othe tondũ o cukuru nĩ gagĩkorwo kĩna grade 10. Ngona tũtingĩcokana tondũ mũgithi nĩ umire no tũkũgĩa na conversation ya atĩrĩrĩ maya nĩmo mathĩna maya twĩnamo kana moritũ tũkũmahando na njĩra mũthemba ũrĩkũ. Alright, nĩ ngatho mũno ũmũthĩ tabarĩra tũtirenda kũria ciũria nyingĩ mũno tũrenda ciume kũrĩa kwĩ mwĩroreri tondũ no kĩhutĩtio na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ona ithuĩ twĩ gũkũ tũkĩrĩ o aciari no tũragĩthomera kũu gatagatĩ-inĩ maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ. Reke twambe tũthikĩrĩrie Gathoni wa Ng'ang'a, ndamenyithio kwĩna andũ marenda kana hihi wĩna kĩũria kiumanĩte na kũrĩ mũingĩ na mwĩroreri. Njiri ĩno nĩ ndereti ngwĩciria aciari aingĩ magĩcangĩte mũno tondũ aingĩ ao nĩ maroneka matiramenyania nĩ nakũ. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ kũrĩ andũ aciari arĩa mangĩenda ciana ciao ithomere day schools no day schools ici rĩ nĩ ironekana nĩ nini, the facilities are few. Mũciari ũyũ rĩ nĩ atĩa angĩka okorwo ndenda mwana wake gũkorwo agĩthiĩ boarding schools? Gwĩciria no twambe tũcokerio kĩu itanathiĩ kĩũria-inĩ kĩngĩ tũgĩcokerio kĩmwe nĩguo gwĩciria andũ makorwo makĩmenya na magĩtaũkwo wega mũno makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ mathomo-inĩ maya ma gũkĩingĩra thĩinĩ wa senior secondary. No gĩcokerio kana no tũgĩcokerio thĩinĩ wa mwaro ũyũ Kimani wa Ngũnjiri. Mũndũ gwĩtwo Elijah reke njikie mwaro ũyũ kũrĩ we ũhoro wĩgiĩ day school na gũkorwo citarĩ na facility cia kũigana na ngwĩciria nĩ tũngĩanyitithania na kũgĩa na ũtaũku wa cluster 1 nĩ amabatiĩ gũthiĩ kũringana na mũtaratara ũyũ, cluster 2, cluster 3 nĩguo na tũkĩaria ũhoro wa cluster 1, 2, 3 nginya 4 andũ nĩ maramenya na no ũnyitithanie na ũhoro wĩgiĩ day school. Tũcoke he Gathoni. Nĩ thengio mũno Bwana Kimani o ũguo kĩũria kĩorio na nĩho ũhoro ũrĩ. Pathway nĩ njĩra iria tũroiga njĩra ithatũ. Nĩnjũĩ nĩ twarĩtie ũhoro wa STEM, ĩyo ĩngĩ tũmĩtaga social sciences, na ĩyo ĩngĩ nĩ art and sport. No ũguo kĩũria gĩathiĩ na meciria na merirĩria ma aciari makoragwo ũngĩenda mwana waku akorwo ndagĩtarĩ na nĩguo atuĩke ndagĩtarĩ no ekire STEM. Ũngĩenda atuĩke wakiri na wakiri no ekire social sciences nĩguo ahote gwĩka history na citizenship ona languages na linguistics cikĩrĩ o hau. Na kwoguo macukuru macio marĩ cluster 1 nĩ macukuru marĩa orĩa njugire harĩa kabere, nĩ macukuru marĩa harĩa mbere mahinda ma tũtiraria ũhoro wa national school no tũraria ũhoro wa cluster 1 na maya nĩ mathukuru marĩa makĩrĩ na facilities. Na mathukuru maya ma cluster 1 most of them tondũ mena STEM mena kĩndũ tũreta triple schools kana triple schools nĩ kuga pathway, nĩ kuga mathukuru macio mena ũhoti wa gũthomithia kana wa kuoya ciana iria ireka STEM na ciana iria ireka social sciences na ciana iria ireka art and sport. Gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ thukuru iretwo double pathway, nĩ cukuru iria tu cingĩhota kuoya
kana guthomithia ciana iria irathoma pathway igiri tu. Na ni wega muthikiriria tumenye ati thukuru ciothe ni ire ofaga kindu kiretwo STEM, na nikio thirikari ona uria yukite na mubango uria yukite ya kugayukania ciana ici STEM ni wega kuwa gicunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩa 60 STEM gĩcokwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 25 gĩa social sciences kĩa arutwo arĩa mageka social sciences, na gĩcunjĩ kĩa art and sport nĩ gĩcunjĩ gĩa 15. Na koguo gĩcokia kĩũria kĩu rĩu ũhoro wa pathway kana ũhoro wa cluster 1, 2, 3 and 4 ngwendaga gucokia njuge agikorwo mwana waku, na nĩ ngwenda kuga wega tondu nĩ wega tumenye kigeranio kiria ciana ciĩharĩrĩirie kana tũraciĩharĩrĩria gwĩka kĩretwo KIGSEA, Kenya Junior School Secondary Education. Kigeranio kiu gĩgakuua gĩcunjĩ kĩa 60, na ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga he gĩcunjĩ kĩa 40 kĩrĩ handũ, na gĩcunjĩ kĩu kĩa 40 nĩ kĩrĩkũ? Tondu twaga guthondeka ciana kuma haria grade 6 kana kuma haria grade 6 kwina kigeranio gitagwo KIGSEA ya grade 6. Kigeranio kiu nikio gikua gicunjĩ kia 20 harĩ 100, na riu grade 7 na grade 8 he kindu gitagwo CBA, kigeranio kirekwo ciana cia kinya grade 7 na cia kinya grade 8. Kiu icio cierirwo ya gicunjĩ kia 20, grade 7 yoko ya 10 na grade 8 yoko ya 10. Koguo ciatukanirwo ikagia na 40%, riu KIGSEA ni 60%. Na ndĩrenda kurigĩrĩria ciari kindu kiretwo performance and merit. Nĩndĩramenya nĩ tũraiga ũhoro wa kĩheo, nĩ tũraiga ũhoro wa wendo wa ciana, no mwana arega gwĩka wega. Na nĩngwenda kuria Bwana Kimani, tũngĩkorwo atĩ ciana all children or all student or all learners have potential, ngwenda kuria atĩrĩrĩ ona thikĩria magĩthikagĩrĩria, nĩ mwana ũrĩkũ gagĩthiĩ Harvard University? Tondu Harvard rĩ ithe ndĩgĩthiagwo nĩ ciana ciperformete wega. Na koguo nĩ ndĩrenda twĩkĩrĩre kinyi ũhoro wa kĩo toria twathomaga ona rĩrĩa tũrarĩ na gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ kĩa 844. Alright. Thank you muno Bwana Kimani. Nĩ ngatho muno hena maundu meyumiria hau CBC na 844 hihi kiuria kihana atĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania further. Njĩtĩkĩria twambe tuoe mĩario oro ĩngĩ haha ya PS wa gĩthomo Julius Bitok, tuthikĩrĩrie nake ũrĩa arakiuga ũhoro ũcio wĩgĩmainie na thukuru na preferences. Turera Minister wa Health na tukera KMPDC matwehererie interns arĩa me kaunti ya Kiambu nigetha kaunti ya Kiambu itige kuhenia andu kwina ũrigitani wathiĩ na mbere ũrĩa tũramenya gũtirĩ. Nĩ tũkwenda intern agĩrĩire akĩruta wĩra. Hana mĩtukanio wa mbica hau ũguo, na tũgakĩhoya ũrekeri mwĩroreri wa Kameme TV. Reke nyambe njoke kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Ng'ang'a nĩguo akĩũria kĩu tũkĩnyitithanie na kĩngĩ tũrie Professor. Thank you muno makiria Kimani wa Ngonjiri na Professor ndũnjokeirie kĩũria gĩakwa. Mũrutwo nĩ amũkĩrĩte irũa rĩa boarding school, no mũciari arenda mwana wake athiĩ day school, maybe nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Hihi mũciari Professor abatie gũkorwo agĩka atĩa? No ũkorwo ũgĩtũcokeria nĩguo mũciari ũyũ aretwo Winifred Mũngai akorwo agĩtaũkĩrwo mũno makĩria, tondũ ngwĩciria we arakĩenda mwana wake ndagagĩthiĩ boarding, arenda agĩthiĩ day tokorwo nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte, mwana nĩ arwaraga kana he ũndũ ũracũngĩrĩria we gũkorwo atakwenda mwana wake amũraihĩrĩrie boarding schools nĩ ũndũ wa mathĩna magĩtiganĩte. Professor. Nĩ wega mũno, no tuge atĩ ona rĩrĩa aciari maraiyũria kana ciana iraiyũria nĩ marorio kana mwana ena wathe wa mũthemba, na nĩ wega kũmenya tondũ kũrĩ mawathe mangĩgirĩrĩria mwana athiĩ cukuru ĩna nĩ ũndũ hihi wa ndawa kana nĩ ũndũ wa mĩthiĩre yake kana mĩkĩre yake ya maũndũ. No gũkorwo kwĩna mũciari ũrenda mwana wake athiĩ day school
kiria ingiuga makiria toguo twerwo ni aya angĩ twinao haha ni ati no nginya akorwo uhoti uria arenda guthoma kana kiria arenda guthoma ni kiri thiini wa day school, tondu angikorwo gitire thiini wa day school ni hinya muno iria aracagura athie, tondu ni twaigua no marikaga STEM kuu, no marikaga icio ringi arenda iria itangihota kuthomithia kiria arenda. Koguo undu uria ona uria ngugaga ona hau kabere ni ati cukuru ciothe ni ibataire kuhotithio nigetha mwana enda guthii day school ndagatuike ena murigo kana disadvantage. Na koguo muciari no acagure no nginya akorwo akimenya ni he gukorwo hena kindu kingigiria mwana ucio athome kiria arenda ari thiini wa day school. Na tondu kaingi boarding school na nyingi ciroka nginya extra county kana C2 na C3 ri icio nicio ciina mohoti maingi ma STEM na ici ingi ona nitui ona gwikinya January ndigwiciria indo ici ciothe ni gukorwo citwaritwo macukuru macio. Toguo turauga ati ta technical kwina pre-technical, integrated science, mathematics, creative science na ona pure arts kuri okuo niguo gukorwo na resources icio. Koguo ni wega no amutware no ni ku face the consequence iria icukuru iyo kana Ngai ateithie ikorwo ina maundu macio na no akimutware tondu nio maracagura cukuru iria marenda. Na ona riria tuma handu hangi tukwaragia uhoro uyu ni gugutuikaga uhoro ucio ni urinyitagwo kuringana na uria mwana arenda, tondu njiriro they are going to deal with the situation case by case. Koguo ni hari kamurango keho ati no amutware day school. Nĩ ngatho mũno Mũthikabu na Professor nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Rĩu ndĩramenyithio mĩario ya PS nĩ yagĩrĩire na no tũmĩthikĩrĩrie nĩguo tũgĩe na kĩũria kĩngĩ gĩa gũcokerio nĩ Madam Muthoni. To go to school, and we have a system which is able to select. We are saying for cluster 1 schools we have 205 schools. These schools, each class must get students, or rather each school must get students from the entire 398 sub-counties. So all the former national schools will get the face of Kenya students for grade 10. So we have a system which is able to ensure that the best students from even the counties that they feel are a little bit marginalized, they're able to get space in the cluster 1 school. So we have a system which is able to distribute fairly. And so there should be no reason why students will be disadvantaged because they come from maybe remote areas or they come from areas which are perceived to be traditionally marginalized. Eyo nĩ mĩario ya PS wa gĩthomo Julius Bitok. Tũrathiĩ tũgĩthikagĩrĩria mĩario na mĩena yothe na maoni na nĩguo ataramu aitũ magagĩkorwo magĩtũtwarithia tondu ici nĩcio ciũria iria andũ mareyũria rĩrĩa mathiĩ kũrĩa kambĩ, rĩrĩa mathiĩ kũrĩa cikaro-inĩ iria makĩrĩ makĩũrania nĩ atĩa kũrĩthiĩ. Na Madam Muthoni, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa PS akorwo akĩaria no nyende ona kũria hihi ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩa CBC na ndaigua Professor agweta na gĩthomo kĩa 844 mĩaka 10 gũkorwo atĩ no tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩa CBC kana CBE ta ũrĩa tũreka ihinda rĩrĩ na rĩngĩ ũngĩkĩrĩ na hau gaberange rĩrĩa 844 yokire rĩ nĩ arĩ na ũritũ ta ũyũ na rĩngĩ ũritũ ũrokĩra kũ? Tũngĩringithania 844 na CBE ũhoro wa meharĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa 844 yatuĩkire nĩwe gũthomithio thĩinĩ wa Teachers College nĩ macenjirie curriculum. Niĩ ndarĩ mwarimũ wa primary ndarĩ college hĩndĩ ĩyo. Marehe 844 nĩ marehire home science ũhoro wa kũruga na gũtuma, makĩrehe art ũhoro wa gwacũhia mĩiko na gũcora na PE. Thĩinĩ wa Teachers College
college cia arutani curriculum ĩyo nĩ yatwarirwo. Koguo thutha wa mĩaka ĩna, tondũ college ya P1 ĩthiagwo mĩaka 2, nĩ mahotete gũkorwo mena arutani mangĩthi magathomithie 844 na gũtiagĩe na ũritũ na hanini tondũ marĩ aharĩrĩrie. Rĩu kwa mahinda maya twarora CBE nĩ njega, no arutani aitũ arĩa twĩnao me macukuru mahinda-inĩ maya tũraria mathomete subject 2. Secondary school mwarimũ athomaga subject 2, either Gĩthũngũ na English and Literature, History and CRE, ũguo 2. Na nĩ arutani anini mũno mena matrainĩtwo gũthomithia subject iria igũkorwo igĩthomithio thĩinĩ wa CBE grade 10. Gatagatĩ ka rĩu na January, arutani atũ na otonio arĩa already trained na mathomithia nĩo magũtuĩka retooled. Nĩ ngũigua nganja ngĩũria arutani a engineering rĩ matagĩrwo kũrĩa kwa TVET, arutani a TVET makĩrehwo mathomithie gũkũ rĩ. Nĩ ona ta hena mahinda maiganu gatagatĩ ka rĩu ndĩrari ũhoro wa mĩeri 6. Cukuru ĩyo ya day ĩyo cukuru citũ cia sub county rĩ, icio cigũkorwo ina STEM rĩ, nĩ makuona mwarimũ wa gũthomithia STEM nĩ akũharĩrĩka gatagatĩ ka rĩu na January mĩeri 6. Na nona hĩndĩ ya 844 ndienda kuwa nĩyo njega, ndienda kũmĩrigithania, no ndienda kwaria ũhoro wa meharĩrĩria atĩ ira nĩ mahotire gũkorwo makĩgĩa na arutani a gũka gũthomithia. Koguo ona akorwo yarĩ na moritũ kidogo, moritũ mo matiathire handũ hanene, nĩ mahotire kũgĩa na arutani maroima ma gũthomithia, na arĩa matathomete rĩ o gatagatĩ-inĩ kau no mathiaga makĩrituragwo na ĩgĩtuĩka ya gũsucceed. CBE nĩ njega, wacothia kona nĩ kũrora mwana kĩndũ kĩrĩa kĩ na interest nakĩo. Kũrĩ mwana ũmũthĩ ũyũ nĩ bank manager no ndathomete finance, athomete subject ingĩ agacoka agekora kũu. No ũkona ũguo ko mwarimũ mwana no ahota kũmenya niĩ ngenda gũkorwo ndĩ mũhũri wa mũbira, koguo agerera raini ĩyo nĩ kũmũhũthĩra na nĩ kũnyihia nginya mahinda ma gũthoma. Koguo CBC niĩ ũrĩa ĩhana ndamĩrora yaigirwo metha igũrũ nĩ njega, no meharĩrĩria rĩ nĩmo ndĩrona nĩmo challenging. No maũndũ ma ĩraofa nĩ mega mũno, tondũ mwana wĩka kĩndũ kĩrĩa ahotaga. Nĩ ngũheana example. Niĩ nĩ kũrĩ ciana ndathomithirie ikĩgĩa D, mathabu akagĩa D na ici ingĩ D, nĩgetha akĩgĩa D ndakĩte na D nyingĩ. No mwana ũcio agĩcoka akiuma agĩthiĩ college agĩthoma graphic and design. Mwana ũcio nĩ the best graphic and designer. No mahinda marĩa oimire nĩ gwatikire kahinda kanene mũno akĩruta maũndũ maya. Ĩkwa akĩambia gũcora arĩ form 1 na kũ design form 1. Angĩaumire tarĩ kĩndũ mũndũ mũharĩrĩku. Koguo CBC nĩ ndĩrona ĩrĩ njega, ndamirora ũguo na kũrĩa rorete, no meharĩria nĩmo ndĩrona marĩ challenging. Alright. Bwana Elijah, reke ngũrie reke ngũthomere kaũndũ ke haha ũcoke rĩu ũtũthathaũrĩre. Hena mwana ũmwe ũraheanaga mũhiano akauga atĩrĩrĩ nĩ akenagio mũno nĩ mathomo ma science na mathomo ma business studies. Agacoka akauga atĩrĩrĩ mwarimũ wake rĩ aramũringĩrĩria athiĩ gacĩra-inĩ ga science pathway nĩyo ngũcia tũreta STEM, nĩyo STEM ti gwĩciria, no we rĩ kana aramũringĩrĩria athiĩ gacĩra-inĩ kau ga pathway ya science tondũ nĩ ekaga wega mathabu. No we rĩ nĩ endete kana nĩ akoragwo na rĩciria rĩa gũkorwo akĩiga biacara yake na kambuni yake. Koguo nĩ ta gũkiuga atĩ nĩ aragĩbatara gĩthomo gĩkĩ kĩa business studies. Rĩu ta haha ũguo harĩa hena interest maita merĩ cia mwana rĩ harathiĩ atĩa hoka nĩ gũcagũra? Thengiũ mũno Bwana Kimani. Gũcagũra kwa pathway kana gũcagũra gwa career, tondũ CBE tutiracagũra mathukuru ũrĩa njugire harĩa mbere, turacagũra career path, na wacagũra career path niwe rahota wacagũra combination ĩrĩa wagĩcagũra toguo Bwana Kimani aroria. Agĩcagũra mwana nĩ acagũrire kana ũhoro wa science na business, na mwana arenda ũguo ũngĩ, no nĩ kwenda gũcokia kĩũria kĩu njugi atĩrĩrĩ CBE ũguo tiguo kũhiana.
uhoro wa gucagura thukuru, there is engagement. Stakeholder kana andu aria marabatarikana gukorwo mari handu hamwe, mwana ena uge tondu tugire kana niguo turoiga he kindu kiretwo choices na interest ya mwana, na icio nicio guideline, one of the guideline, uhoro wa mwana kugia na choice kana wendo uria eriragiria, na mwana eriragiria na kuona kana eriragiria na gwika, na hau ni ngwenda kugweta nikio turekira mundu wa keri muciari, tondu kiuria kia mbere kiuma muciari wa mwana wa miaka 13 ri no ahote ku make decision. Nikio turoiga muciari ni arahota ku observe mwana ari munini na akahota kumuteithiriria. Tani ni nyonete ciana kona he mwana ona riria ri wiki urona no tuindo arathondeka agekira tarathondeka ngari, no ru mundu ucio warora kuringana na CBE mwana ucio ni urona mwana ucio ona ungimuteithiriria gucagura uhoro wa technical science, mwana ucio no atuike engineer mwega. Na koguo hena mwana na muciari na mwarimu nake agakorwo ari haria, na wira wa mwarimu ni uriku? Henya mutureta psychometric test. Psychometric test ni ciana irathomithio uhoro wa karia, igathomithio, na nikio kwina njira cireho cia psychometric test. Mwana realistic, kona he mwana wina intelligent na mwana ucio ni mugi, ni realistic, no hote ku make decision on his own. Na koguo ni ukorora ningĩ kona mwana ungi ni mundu wina mawono mage ngurani, investigative, ukona mwana ungi ni artistic, na koguo iyo psychometric test ina bata muno na niratuteithiriria gutua itua riria riagiriire. Handu ha kuringiriria mwana toguo tukwiritwo hau kabere, amwe manathoma nundu muciari ni amacagurire kothi, na marikia makane muciari certificate agathie gwika wira wa DJ, tondu ucio niguo wira uria eriririe. Naguo ni ku ndirenda kuga tunginyitanira cukuru, amini arutani na aciari na mwana, na toguo tukwirwo ni professor, matu othe mathomithio na magie na information. Information is power. Tondu tungicoka haria baranginyo na neguria aciari na mathukuru, ciana iria cie grade 7 kana iria cikuingira grade 7 manjiririe guthomithio oro wa psychometric test, niguo ihinda riria rigukinya magikinya handu maracagura pathway, they are well cooked, they are well prepared. Na thina ucio Bwana Kimani wagweta ati mwana wa ngucanio ni ukunyiha, tondu already nitwaikirie maitho kabere no horo ucio riu gatagati-ini kau ga ku make mistake, tondu tutina ihinda ria ku make mistake, tondu turi haria riumiriro. No ciana ci grade 7 no akinya grade 8 anjirie kuga na ni ndirecirie ni ndironire no njike undu ungimuna. Hena ihinda ria gutua itua, na ni tukugia na generation, na ni tuguthondeka githomo na njira ria yagiriire. Thank you muno Professor. Reke njuke kuriwe na muthingi uria wombwo ni mwarimu Elijah, na ndeyuria ciuria ithatu. Kia mbere, gatagati ka mwarimu, murutwo na muciari ri no wina itemi rinene ria kunyita na hihi kuheana itua ria gacira karia mwana ekugerera. Kiu ni kiuria gia mbere. Kia keri, muciari kuringana na uria ndaigua mwarimu atariria haha, kwina aciari na nejo no tuhure mbica ino na yume meciria-ini maitu. Ungithie kundu ta slums, kwina muciari ukiraga agatengera gikomba rucini rwa tene ona ndakamenya mwana wake uria hariirie athie cukuru, na ti kwaga kumumenyerera, no ringi ni majukumu uria mahana. Muciari to cio nake ri ekumenya mwana wake atia kana hihi ndekumuhingica. Professor. No wega muno hari andu acio atatu, mwana na muciari na mwarimu, othe mena
undu muritu muno mabataire gwika thiini wa itua ria mwana, tondu mwana ni abataire gukorwo o agithoma akonagio niki areka wega. Ucio ni wira wa mwarimu, tondu ona ithuĩ tũgĩthoma twĩ primary mwarimu nĩ augaga gĩthũngũ gĩaku nĩ kĩega mũno, mathabu maku nĩ mega mũno, science yaku nĩ njega mũno, na mwana akambĩrĩria kũgĩa na what we call the competence, na nĩkĩo tũrauga competence based education CBE. Namba igĩrĩ, mũciari no akorwo ena itua rĩrĩa angĩenda mwana atue, no rĩngĩ no akorwo nĩ tocio wa gĩkomba, kana ndarĩ na gĩthomo kĩiganu, kana ndarĩ na maũndũ ta maya tũrauga ma combinations nĩkĩ angĩka. Hihi no erire mwana ingĩenda ũtuĩke ndagĩtarĩ, no rĩngĩ mwana arenda gũtuĩka engineer. Koguo hau nĩ habataire mũciari na mwarimũ makamba gũikara thĩ, mũndũ ndakae gũtua kando ta ũrĩa twerwo haha. Nĩ ũhoro mũnene, tondu ona university, ona cukuru cia nja, ona gũkũ no tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo clinic tiguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo ya clinic rĩ, mũciari na mwarimũ na mwana nĩ macamanagia, na ũrĩa tũngiuga nĩ clinic icio cituĩke nyingĩ, nĩgetha aciari mathiĩ na mbere na gũtaũrĩrwo na matikae gũtindĩkĩrĩria mwana ta ũrĩa twerirwo nĩeka degree ĩno akamũrehera akamwĩra nĩ ndarĩkia, reke rĩu thiĩ yakwa, ĩno nĩ yaku. Wa gatatũ nĩ atĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wa thĩna ũrĩa ũrĩ bũrũri ũyũ rĩ, nĩ kũrĩ aciari wĩra wao nĩ maids, aumaga gwake thaa 10 akaharĩrĩria ciana cia mũndũ cithiĩ cukuru, acokaga thaa 3 ciana iria ciarĩa na ciakoma. Tondũ no nyende rĩmwe ũtware umagare ũthiĩ ta thaa 9 cia ũtukũ, aciari arĩa me bara magĩetha wĩra nĩ aingĩ mũno, kana magĩthiĩ wĩra ũcio. Koguo mũciari ũcio abataire gũteithĩrĩrio mũno nĩ mwarimũ, na tondũ rĩu ndarĩ na ihinda rĩa kũmenya mwana, rĩa kũmenya kĩrĩa mwana ekaga, rĩu mwarimũ nĩwe ũgũkorwo arĩ very key na mwana makĩarĩria mũciari, tondũ acio nĩmo moĩ ũrĩa mwana ahana na mwana akemenya we mwene. Tondũ nĩ akwĩrwo nĩkĩ wĩragwo wĩkaga wega ageka. Koguo o toguo twerwo haha nĩ tũbataire nĩ mwarimũ na mũciari na ũyũ mũtongoria wa KNUT, nĩ wega tũmenye atĩ ũhoti wa mwana nĩguo ũrĩtongoragia kĩrĩa aracagũra. O ta ũrĩa ona twĩ form 4 tũgĩthiĩ form 5 na 6, no nginya ũngĩanyitire kĩna na kĩna nĩgetha ũqualify gũthoma combination ĩyo. Ndĩrona noguo tũgũthiĩ, tondũ ũmenyo wa mwana na ũgĩ wa mwana kũrĩ ũndũ ũcio. Ũhoro wa psychometric nĩ mwega mũno, tondũ thĩinĩ wa PhD yakwa ndekire psychometrics, na ona university itũ twĩna digital psychometric iria tũraruta arimũ aitũ na arĩa maheanaga guidance and counseling kũhũthĩra psychometric. Ĩna test ta magana maigana ũna tũramĩrutire mũrĩmo. Is digital, ĩraruta na ĩkaruta scores na ĩkahe guidance wakorwo nĩ career. Na angĩkorwo ta icio nĩ cia bata mũno, tondũ nĩ ikũruta kaũndũ kangĩ ona mwarimũ ataronete. No hihi nĩ cukuru cigana ciĩna ũhoti ũcio? Nĩguo tũrauga rĩu ũndũ ũcio thĩna nĩ atĩ ũhoti ũcio ti mũingĩ, tondũ ona psychometric ũgĩthiĩ kũrĩ professional ti mbeca nini, no ta kuona ndagĩtarĩ no nginya ũrĩhe consultation fee. Na no nĩ ndĩrakena tondũ arimũ nĩ mararutwo psychometrics
nigetha makarutaga toguo twerwo ni mwarimu na muciari haha kuhotaga guthuthuria mwana uyu niki hihi tutamenyaga toguo uga interest ni aroya ngari agathondeka ngari ya thigingi ni aroya thigingi kana tumiti agathondeka ka structure kega muno kana ni aracora turia twirirwo ni mutongoria kwa muhiano professor Lee agiko ni arathondeka ngari ya thigingi na ni athakaga mubira tuge kwa muhiano mubira wa maguru na akauthaka wega no cio wi rungu rwa sports na sports hau tugutuithania atia uhoro ucio tondu uria ngika thiini wa icio ni marauga mwana no eke undu umwe na uria ungi tondu combination ici tariu ona ngithoma haha ni go printed combination ni kuri advanced mathematics, electricity na physics kana mathematics, metalwork na physics. Physics no imutware engineering, metalwork no imutue no yangi ta muhuri wa mubira ni tubataire kumenya ni ahuri aigana mubira thiini wa Kenya matuikaga ta Pele tondu ni arenda guthi kundu eguthondeka mbeca riu no nginya akorwo ona mwarimu akirora ni arona no ahote guthondeka na nikio tuonire element ero cia 15% gicunji gia 15 tondu opportunities cio ti nyingi ona thiini wake wa bururi ona kana thiini wa area cio na koguo no njuge ati mwana ucio no arorwo uria ngika angikorwo riu mubira niguo mwega muno no athie cio na angikinya na hau kabere ni njugire atongoria ni marauga no acenjie na ni marioyaga case by case no riu ni tubataire muno kuhota gutara ciana ona aciari na nigetha gwakorwo ni areka wega mathabu na kindu kingi no eke icio combination icio ciri oho ni ugukora ona icio cia arts and sports science cina creative arts na ona some kind of a technical approach. All right. Na koguo no athie na mbere na gwika those two combinations. All right. No ria tungikiuga arimu aria na turathomithio na thaa ici university meguka guthomithia ciana ici megukorwo maumite kutondu wakorwo ni TSC ni rauga ni 2 compulsory subjects tetigu no riu turenda arimu mahana primary arimu a primary mwarimu wa guthomithia Githwairi na Githunguri magiaga mwarimu wa science ni athomithagia riu we turenda andu volatile aya tuga ati no ahuthike hana nigetha ona kuria university na colleges ri makorwo makimena ugi uria ukubatarana haha na nikio tugaga university nishia tigirwo na nja thiini wa guthondeka uhoro ucio. Thank you. Turathie na mbere na ndereti ya maundu makigimainie na mutaratara uyu wa gugicagura pathways utuko wa umuthi na tukwamba guikiria ro hanini tuthie mwena-ini wa mohoro tugicokereria tugukorwo tugithie round ingi imwe ya kuoya ciuria kuma kuri mundu gwitwo Gathoni wa Ng'ang'a na ku ataramu aitu makorwo magicicokia tombe tuikirie ro hanini ni ngatho muno ndugathie kuraya. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories.
This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you.